na tumathurime na njira iria yagirire twina mheshimiwa Fiu Nifiu njamba ya kuma kundu gugwitwo Nairobi Karura Muthaiga. Mheshimiwa, good morning. Ndamukiria ngeithi cianyu na njuge nijiganitwo ni wega na thayu wa mwathani negwa na ni njoe mweke uyu kumwamukiria ngeithi cia rucini na oho ngeithi athikiririe itu o kuria guothe makorwo magituthikiriria rucini rwa umuthi nego na kisija majambe na kuma kuria Karura Muthaiga ri no uratureraga last week kuma muthenya wa Monday ati no uratureraga ni na Karura yake nyumba ciothe cia mohoro na oneno monete muno ona kwa nenda-ini ri no uraturendaga na heha tagreirie mwe yandikitwo handu augire ni haririe komanyuria aiko he mundu uthi kuhungura Karura na tunyukithia muingi wa Karura na ture makoto mageka hari guthingicira mutitu ucio na nä atutarie må no horo Maina nginya andå arä a mandä kä te wä ra arä a marigicä thä-inä wa itå ra rä u na Maina mama rä u harä a marakä rä hatä-ka-inä wa gå thinä kana agäkorwo watho rä wa ministry nä å ngä ragä korio naguo we effective. Mheshimiwa, ndeto rä kinyä te ha ndeto ä yo no tå mä ngetheire no tå ngethanä te nayo na ndå gathiä na ihenya Mheshimiwa gå thiä na ihenya tå tikinyä te hau na no må nini må no augä re I'm ready to die no ningä rä umenye rä u wä må tongoria rä å koragwo wä front line o hana soja rä u no nginya å tongoria andå aku harä a mbere nä we shield ndå gä gä kira andå aku magä gerera maå ndå maritå na å ndå å rä a wä ho nä atä må titå wa Karura å koretwo å gä thaitä rwo nä thirikari kå hä tå kä ra rå honge rwa Kenya Forest Service na må no community kana andå arä a maikaraga hakuhä na må titå å cio kå rä andå makoretwo makä ruta wä ra kuu mä aka 15 marä aga manyuaga må titå å cio nä kä o ndakwärire ä yo nä yo Lake Victoria ya må ingä wa Karura na makiria aikari a kundu gwitagwo Deep Sea, kundu gwitagwo Githogoro, kundu gwitagwo Huruma na ngikwira muhiano mwega Masai Mara ingihutio mathai matingihutika right maikorwo mari kundu guothe marurunganite riu Masai Mara itu ni mutito ucio wa Karura tuge kwina cira wambigitwo thiini wa igoti nigetha kurugamia mihango iyo na cira ucio ni ugakorwo ugithikiririo mweri 22 mweri-ini uyu nigetha mendekithia maria tuhete igoti tuone kana ni magukinyanirio. Nĩ mwahire watho wa reprieve arĩa mathiĩ na mbere na wĩra mathiĩ na mbere kũruta wĩra aruti a wĩra me mĩciĩ no manyitĩte thĩa makĩrigwo gũgũthiĩ atĩa no nĩ tũrakĩmomire tũkamera no gũkwagĩrĩra na tũtikũhurũka nginya ndeto ĩyo ĩkorwo nĩ yakinyana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na njuge mũtitũ kana mĩtitũ na makĩria mũtitũ wa Karura nĩ wa bata mũno ukorwo ati no utigirwo thirikari irio ike na njuge mũtitũ ũcio ũkinyĩte hau nĩ gũkorwo aikari arĩa maikaraga hakuhĩ na mũtitũ ũcio nĩ makuruhanagio kũrĩ gũthaitĩra na kũrora mũtitũ ũcio oro mũthenya. Ũndũ ũcio ũngĩaga no ũkorwo ũrĩ ũgwati mũnene mũno tondu harĩa mũndũ ararutaga ũboco o mũthenya kũngĩkorwo ndakũhota kũruta ũboco ũcio nĩ tondu wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ no ũkorwo na ũgwati mũnene mũno gĩcagi-inĩ kĩu kana icagi-inĩ icio na makĩria na mũtitũ-inĩ ũcio wa Karura. Njuge niĩ nĩ ngoragwo hĩmbĩirie uge wa atĩrĩrĩ no mũhaka ũhe andũ gĩtũmi gĩa kũgitĩra mũtitũ na rĩu gĩtũmi kĩrĩa aikari makĩria wa itũra rĩa Huruma na Githogoro mahetwo nĩ gũkorwo nĩ marutaga ũboco wao wa o mũthenya nake mũikari wa Muthaiga kana Runda kana Peponi gĩtũmi gĩake nĩ gũkorwo nĩ athiaga gũtembea kũndũ kũu na akona nĩ kwega koguo ngurubu icio igĩrĩ cia andũ mena gĩtũmi gĩa gũkorwo magĩthaitĩra mũtitũ wa Karura oho aceri arĩa maceraga kuma kũndũ gũtiganĩte na Mheshimiwa Fiu Nifiu kama tũmũrĩkĩte Ruto at 3 twambie kũrĩa mũciĩ gwaku na konekana kĩama kĩa Jubilee kĩ mũnanda na gĩthũgũrĩ-inĩ hihi kĩa kũnengerwo mũndũ ũngĩ wa gũgĩtereba no rĩo kũratuĩka atĩ kũnengererio rĩ nĩ ũrĩa ahokotwo kiuga atĩ ndeto icio ndũciũĩ nĩ mũndũ wĩgemaine na mũndũ wĩtagwo Fred Matiang'i kwatuĩka atĩ president wa kana Uhuru wa Kenyatta nĩ arecũrania
kunengere matamu make maike mũrutho Fred Matiang'i ndeto nĩ ũkinyeire mheshimiwa tondũ akiugaga mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari rĩu ithuĩ aroki twĩna riboti rĩu macio nĩ mamwe ma marĩa mandĩkĩtwo kana makagathĩkwo thĩinĩ wa igathĩti kana ngathĩti na magakĩmemerekio ũrĩa arĩ wega na njuge nĩ tũtanyĩte gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo special delegates conference ya kĩama kĩa Jubilee na tũrĩa arokire na mweri ũyũ tũrĩa arokire kwatega mũthenya ũcio rĩ ndeto nĩwe karĩrĩrio mũthenya ũcio hau nĩho ndĩroka na ngwĩre kĩama nĩ kĩrĩ honge nyingĩ to rĩu neki ya kĩama nĩ kwamba gũcemania nĩgetha ĩhĩtũkie maũndũ marĩa mothe makoniĩ kĩama na marĩa mangĩcokia ngumo ya kĩama kĩa Jubilee harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ nĩ tũranyitana nĩgetha rĩu mũthenya ũcio wa mweri 26 maũndũ macio mothe tũmekĩre mũkonde kũngĩkĩreho rĩendekithia rĩu rĩ rĩa gũkorwo mũthuri ũcio mwagweta atĩ no kũheo matamu ma kĩama rĩ no tũkorwo tũgĩtĩkĩrania na itua rĩu kana kũregana na itua rĩrĩkũ na itua rĩu tondũ kĩama gitũ nĩ kĩrĩ demokrasia na mheshimiwa kĩama kĩa Jubilee ĩkĩonekana nĩ kĩama gĩtihie nĩ mũreciria hihi gũcenjia marũri ma kĩama gĩkĩ gũcenjia rĩtwa tondũ he andũ in quotes ona wanaigua magũkonya makiuga atĩ moni ũkanyani wa ng'ethe nĩ kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee mona tuoko mona ndutura makahahũka wa mbere tũtingĩcenjia rĩtwa rĩa kĩama kana rũri rwa kĩama to rũri rwa kĩama rũkorwo rũrũgamĩrĩire thayũ na rangi mũtune nĩ rangi mũthaka Jubilee na kĩrĩtwa andũ arĩa tũngĩcenjia nĩ arĩa makoretwo makĩnyita itemi kana mehonge-inĩ itiganĩte cia kĩama tondũ acio nĩo makinyĩtie kĩama harĩa gĩkinyĩte na nĩ mũkiuĩ harĩa kĩama gĩkinyĩte ndigũtinda ngĩkĩmagweta haha no niĩ ngĩkiuge atĩ andũ acio mangĩgĩthiĩ na mbere gũkorwo no magũkorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa kĩama kĩu ndikuona rũciũ rũnene mheshimiwa nĩ ũkuona kĩama gĩkĩ ta gĩkwĩruta ICU ndigwĩciria kĩama kĩa Jubilee kĩa ICU tondũ kĩama kĩa Jubilee rĩ ti mũrwaru koguo na no njugue ngĩrarakwo mũno kĩrarĩ kĩrwaru mĩaka ĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mukuhi no njugue ngĩrarakwo mũno tũikarĩte haha nĩ ndĩ mũmemba mũkaru wa kĩama kĩa Jubilee na no mĩario ta ĩyo no yume kũrĩ mũrata wakwa Kisja koguo ndĩto no ĩdarakĩre mũno no rĩu tondũ niĩ mũikari mũtĩ na njuge atĩrĩrĩ kĩama nĩ gĩthuurano ti kĩa rũciũ njamba ya mohoro gĩthuurano ti kĩa rũciũ kanoke tũrĩ ona mahinda ma gũkorwo tũgĩka atĩa tukĩharĩrĩria kĩama gitũ tukĩharĩrĩria makarũgama nĩgetha tũng'ethanĩre na ng'etheri itũ mwaka-inĩ wa 2027 koguo na kĩama gĩtikuhĩrĩirio na clinic tiga gũkorwo ICU kĩama gĩtikuhĩrĩirio ona dispensary mheshimiwa Fiu Nifiu atĩ nĩ tũcoke tuge atĩ kĩa ICU ngĩgeria kũnyita Kisja mbaru rĩ gatutura gaka nako nĩgeka atĩ nĩgatembea taũni ĩno tutura karĩ harabanga-inĩ gagĩthiĩ kũrĩa itoĩ kũrĩa tũra na gũkorwo ngo na ũkĩgera mĩahũ gabuta ngenjoya kaimire gũbutabutwo ona nĩ karinge mathagu nĩ maunĩku atĩrĩ kaimire haha handũ ha gwĩtwo banga-inĩ agĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kaptei 39 rĩu kũu rĩu mheshimiwa Kaptei no Nairobi no mũtitũ no Nairobi rĩu turacũngĩra rĩu twĩ haha handũ hetagwo State House Road rĩu wĩ obici itũ nĩ ũkoragwo ũkĩona kĩ State House kũrĩa tũngĩtanya gũthiĩ kwĩna obici igĩrĩ nĩrĩ kwĩyo rĩu ĩkũndeka ĩno njuge kĩama gitũ nĩ kwarĩ na wagagu matukũ mahĩtũku nĩkĩ tauga atĩrĩrĩ na haha mheshimiwa ũgĩcokia rĩ tũngĩkũria kĩũria kĩa Jubilee kamũiria tũrĩ ũrĩa tũrenda kũria rĩ tũroria rĩ nĩ kũiga thiri ũkoragwo ũkĩiga cia kĩama wĩta mũmemba mũkaru tondũ ũkiuga wĩ mũmemba mũkaru na rĩma nĩ tũĩ ũguo nĩ ũrĩ gaturwa no rĩu rĩ nĩ kũiga thiri kana kwenda ũtendaga njuge atĩrĩrĩ wa mbere rĩ nĩ ngoragwo nĩ ndĩ mũtugo wa gwĩkinya na ndeto itekĩrĩtwo mũkonde tugaga nĩ mehemehe na nĩ tigĩrĩte kwaria ndeto gũtuhũka ndeto kana kwaria ndeto itekĩrĩtwo mũkonde rĩu nĩkĩo wonaga ngĩaria ũhoro wa kĩama ona ngĩaria maũndũ ma bũrũri njaragia maũndũ marĩa marĩ kuo tondũ kiugo gĩakwa rũciũ no njirithio nĩguo rĩu ndamwĩra atĩrĩrĩ nĩkĩo ndaigua ndathinĩkana mũno moiga ũhoro wa ICU na ndamwĩra atĩrĩrĩ
ni andu auria amwe makoragwo to makinyita itemi thiini wa kiama ndikumagweta haha tondu ni ndimagwetaga Mukuhi akaiga andu acio matire haha koguo acio nio thina wa kiama acio nio thina wa kiama na andu acio nio tukuhamurithia thutha-ini uyu ndeto ya mweshimiwa ni ati ndutura ni nyunuka gutuma thagu ndigwiciria na nikio kijargo ro ICU ndigwiciria ni no itu tondu itu no irariruka na niguo ndaiga atiriri githurano ti kia rucio kana rucio ru rungi kana oke koguo turi ona mahinda ma gwivanga kahe andu muiguite githurano ni kia rucio Kenya hihi mweshimiwa na tondu ni tuwi ona uria siasa ikoretwo thiini wa bururi wa Kenya and especially gwa kinya ni uhoro wigimainie na ciama ni mira kwiri kwino muguka nayo ona murimi gutigirira ati kiama giki ni giacokereria riri uria kiari naguo ngumo ya kiama gitu twina mibango ya kurirukia ona thoko ni hakagurangi twi hamwe twina mibango na mitaratara ya kurirukia kiama na ngumo ya kiama gitu na wa mbere ni kuhamurithia andu matiganite no anyita nako no anyita ni kuhamurithia andu matiganite makoretwo makihotomia mitaratara ya amemba a Jubilee ni ndinagweta no Mukuhi gwiciria no ni mwandiki wa mohoro kwina kambe ithatu mundu gwitwo Mukuhi ni mwandiki wa mohoro ni akinyagirwo ni mohoro na ni amahungaga na njira igwete ithu no tuge uguo ni tuwi ni kwenda utarenda kumagweta ni muthuri ucio na ni murata waku no akiama kianyu no tigo kundira arata akwa ni no anyita no akiama giaku hihi kambe ithatu mweshimiwa ri kwina kambe ya mwena wa Sabina kwina kambe ya mwena wa mundu gwitwo Jeremiah Kioni na hena kambe etagwo atia kambe yo ni yahugire ya Sabina ni ituraga rio ku nyambe njuge atiriri nguciria kisijaga ni ucereirwo ku kambe ya Sabina ndiragirwo ku update riri software yaku yohoro wigi kiamba kia Jubilee nijure ndagira no atucokia kunene muno kabisi cira ni watwithanirio na kiama kia Jubilee gitire na miahu no twi hamwe gutire na mwahu na mwahu b kiama kia Jubilee ni kirugamite rungu rwa utongoria wa mugathe president ahurukite wira Uhuru wa Kenyatta wakiuga uguo na kuri ona timu turamiona mwena wa mung'ethaniro wa Rigathi angimatire kuo na mario kiama-ini hena we ugaga inyu muri mwena wa Azimio ni twatukadia maundu nigo tuherere ndeto na mweshimiwa ri ngwiciria kisije hado akorwa agikuria the magic ire kuhanika na ndakwira atiriri ona thoko ni hakagurangi ikoneka ni njeru thoko hunyuku na kiama kia Jubilee ri kimwe mweshimiwa ri kumia mwaka wa 2017 nginyagia ti mwaka wa 2025 rangi uyu drone we kuringana na warora maundu maikaire ni ndakwira wa mbere ritwa na rangi gucenjio ni I think rekeru jarie na gikuyu na ne gwikwa ati ciugo cikwaria haha ni guthie thiini wa library reke jarie na gikuyu regeria kuga atiriri ni turari guthikiriria wega muno athikiriria itu ni turarirukia kiama gitu kia Jubilee na githurano ti kia rucio kanoke twi hamwe koguo na ndakwira ati thina munene wa kiama ukoretwo andu aria tuhete manyite itemi thiini wa kiama na ntureciria twathie mweri 26 thiini wa special delegates conference ntugakorwo tugitatua mathina maria makoretwo makigumira kiama nigetha riu mucoke mutuone kuria mashinani tukiandikithia amemba na tugika ithurano cia kiama nigetha kiama gitu gikorwo na hinya wa riu wa kung'ethanira na wathani uria wikuo na oho tugakorwo na kamweke ga gucoka thirikari-ini ya mwaka wa 2027 koguo ni turehariri na gakena muno ati ndona mwina wendo munene muno iguru ria kiama gitu nikio muranjuria ciuria ta icio ndamenya na inyu no mwenda gukorwo amemba akiama kiria gikuya thirikari kana wathani uria gukorwo giuka thutha uyu na mweshimiwa rucino ndeto ni agenia muno rucino muthi ri mukwina kisija ri mena kana kwiyaririria tutigwetete uguo itu yandikia mohoro tuthie maundu mangi mweshimiwa tutige na horo wa Jubilee nikwenda kwira mweshimiwa ni ende wa nopeo okiria gia mundu akuria miru tuthie kiama ngigweta mbere ya andu tuthie maundu mangi tutige na horo wa Jubilee na horo wa nopeo mweshimiwa ni miaka 3 muthenya wa Saturday ugo president akugwira miaka 3 kumariria ayukire wathani ndenda gwote maundu ungira make meri
tondu heragwo kĩrĩa mheshimiwa na 3 misses ciake eta president of wa Kenya na hihi mĩaka ĩno ĩrĩ tigarĩte he maũndũ maingĩ rĩrĩ a Kenya na okorwo agĩthĩngĩca na okorwo akĩhingia na ngathĩti ya Muthaiga is race against time. Rĩrĩ maũndũ maya no tũmarorire na background ya ũrĩa wathani wa Ngoikoni wokire wathani-inĩ na magĩkorwo atĩ nĩo magũkorwo magĩtongoria bũrũri wa Kenya na mweshimia kĩrũgania kaũru mũno tondũ ũmũthĩ nĩangĩakorwo na kanya kega ga gũtarĩria na manifesto yao na tũkinyĩte tuge tũkũhĩtia tondũ angĩkorwo gũtirĩ ũndũ mũnene angĩgĩũka gũkiuga haha mĩtambo-inĩ wĩgiĩ mĩaka ĩyo ĩtatũ ndarĩ hwetetere no ndakĩmũgweta no rĩu tũkiuga atĩrĩrĩ ndĩkĩmwĩraga atĩrĩrĩ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũngĩmũgweta na njĩra ĩtagĩrĩire no oketetere no tũkamũririkania agĩtwĩre ona gũkorwo gũtirĩ ĩgakorwo ĩkũngũĩrwo nĩ Saturday koguo ĩgakorwo very fresh on Wednesday ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ta twambe tũcoke thutha magomano ma njĩra ana tũmũthe na thimũ acha ndangĩaga tũmũhũrĩre thimũ mũremi tũtingĩhũrĩra mũndũ wagĩte gũka tũcoke tũmũhũrĩre thimũ no nĩtũramenya arĩ o mawĩra-inĩ ma kũrĩa Chinga rĩu tũrĩ o hau tuge atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩrarora kĩra Kenya rĩ nĩũĩ andũ aya nĩmokĩte na mũtaratara mwega mũno wĩtagwo bottom up economic transformation agenda na makĩthondeka maũndũ wega rĩu koguo no matuĩrĩirwo cira kũringana na mũtaratara ũcio wa beta he kĩũria mheshimiwa Mukuhi akũria maũndũ merĩ marĩa thirikari ĩno we wĩta mũtongoria ũngiuga ĩkinyanĩirie na marĩa ĩtakinyanĩirie na kuona gwatigara mĩaka ĩno nĩ mĩeri 24 na mwaka wa mũthia nĩ ũĩ kawaida nĩ siasa niĩ njuge wa mbere rĩ kĩũria kĩu ũngĩnjũria nĩ maũndũ marĩkũ rĩ ndaya gũcũngĩrĩrwo gũturwo nĩ mũtwe nĩ tondũ wa gwĩciria nĩ ti ũndũ pap kũringana na niĩ njuge kĩrĩa ingĩmakũngũĩra mũno na ndĩrĩ ona kĩeharĩ nĩ kamĩtĩ ĩno maranjirie ya kũhe andũ compensation ciana iria ciakĩũragirwo ciana iria ciagerirwo ngero ũcio no guoka ũndũ ti atĩ nĩ ũndũ ũngĩkĩganwo mũno tondũ ndũngĩkĩnina andũ nĩgetha ũmarĩhe twĩ hamwe koguo niĩ kũringana na niĩ rĩ na nĩ ndĩkĩmũthikagĩrĩria kaingĩ rĩ na nĩ tũkĩonaga maũndũ maingĩ rĩ niĩ kũringana na niĩ tiga gũkorwo atĩ ciringi nĩ ĩtirĩtie ciringi ya Kenya nĩ ĩtirĩtie ĩkĩringithanio na mbeca cia mabũrũri marĩa mangĩ o tiga ũguo tu gũtirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ta mũikari wa bũrũri wa Kenya ingĩrahĩra wathani ũyũ na niĩ njuge kwonja rĩu ona ingiuga he ũndũ ingĩrahĩra nĩ ndirikanaga maũndũ marĩa mahanĩkire mwaka wa 2024 mĩrũrũngano na thutha ũcio maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka macio nĩ maũndũ marĩa niĩ makoragwo makĩrarakĩra ngoro yakwa rĩu koguo niĩ ndigwĩciria nĩ niĩ mwagĩrĩru ndigwĩciria kana mũkiuga am conflicted kana ndĩ bias no ũndũ nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ mũnene maũndũ marĩa maingĩ nĩ marĩa marĩkĩtie gũthogwo kuma ũrigiti gũthiĩ ngirigaca tondũ kũririkana tũrarĩ haha tũkĩenderio mai nĩ marĩ ma mbarathi na mahiga tũrarĩ haha hĩndĩ ĩngĩ ũhoro wa gĩthomo gĩthogwo nĩũraigua ũhoro wa capitation gũtirĩ ũndũ kũhana rĩu rĩ andũ no magĩre na kĩrĩgĩrĩro he mwathani na gũciria kĩtĩ njarĩ ndeto ye Maina Mheshimiwa Fiu Nifiu mũng'ethanĩro na ritho rĩake rĩothe rĩ no nginya rĩkũre nerekerie thirikari na ngwendaga kũmũria kĩũria no rĩu harĩa agera rĩ no kĩreme kuma tondũ ngwendaga kũria thirikari nĩ ĩkoretwo hena mĩaka ĩrĩ ĩroka ĩkĩaria ũhoro wĩgĩmaine na food security na nĩma ona rĩngĩ wathiĩ supermarket citũ ũgakora akorwo nĩ ta mũtu na maũndũ mamwe ũkona nĩ maikũrũki ũhoro wĩgĩmaine na food security mheshimiwa ũngĩrĩti thirikari ha mĩaka ĩyo ĩtatũ actually nĩ gũkorwo na hesitation ngĩaria ũhoro wa food security no njaririe ũhoro wa food safety tondũ irio no ikorwo ciĩ nyingĩ mũno no wacirĩa rĩ nĩ igũgũthũkĩra ũhoro wa food safety tũtingĩkũngũĩra kũrĩaga GMO tuge atĩ rĩu kwĩna food security rĩu mabũrũri kana thĩ nĩ yathamire kuma ũhoro wa food security rĩu twaragĩrĩria ũhoro wa food safety irio icio ndacirĩa rĩ cikũguna mwĩrĩ wakwa na njĩra ĩrĩkũ na tũkĩaragia na ũhoro wa security tũthiĩ harĩa Garana Kuraru kũhana atĩa Garana Kuraru mĩtaratara ĩyo na project ĩyo nĩ yekire atĩa nĩ yathinĩkanire Mheshimiwa ndeto ĩngĩ nĩ ũhoro wĩgĩmaine na rĩngĩ president kumia mũthenya wa Saturday
agatara thuku guo koguo ukona ta mwaka umwe tondu menye mwaka wa muthia ri niguo nje na goro wa bebe no akunegena gukunja na maundu maitiganite mushimia tucoke ku mushimo wa Nairobi na roto kate kwina ngenge kwetekegia andu ku Nairobi muthenya barigici ona tigutuika iro ni mekuo Moi Avenue ndetura njikira kieha thiini wa ngoro yakwa ri na mweshimiwa murata wakwa ri hagite MC mu Nairobi ino agete special city ni muthi mwareria ogo madagwetia Sakaja mukamuhagure mwarerie muingi wa Nairobi no atindikwo ona bothe na bunge ya bururi tondu menye bunge ya bururi ri iri watate ka muci munene wa Nairobi na gugatuika gutire matawa mweshimwa ni gatakate ka muci wa Nairobi gutire matawa ngumi bote na merire ira na mwikiri wa matara twithie matani kuyo maiyago niguo awe ne wa itogeto mwiki mundu muthuri rohetwo itemi ria gwikira matara igire ati kwina kindu gitagwo vandalism oho itemi ria ugitirire ni itemi riagirwo gukinyanio ni National Police Service mutina itemi inyue mungiaria mutingenegena wa nginya kiwaji kwa negene nyambe njuge Mukuhi na no wega ngigweta ithu tutinegenaga ni kwaria twaragia ndeto ciegwete ndeto tukunegena tondu tungiuga ati ndegene ri tukinegena na andu aria be macindani githugu kana mugetho ndeto cio ititiragwo ni cia kunegena kiuria yako ni riri niki mutari murathi gutetera aikaria Nairobi njuge to muhaka ukorwo na mbunge nigetha aikaria Nairobi makorwo magiteterwo mweshimiwa na njuge oho ri ha gutetera mweshimiwa hagutetera nokio muthuri uria urathana muci munene wa Nairobi ni areyumiririe muthenya wa ira kana muthenya ucio ungi na araria maundu mariku mweshimiwa tia kura twari horo ya MCA wa Nairobi niki mutemwete ikaro nie ni nyonete MCA wa CBD akiaria ndeto yo ni hakwa ni murakimenya ni kuri haro yakiumirire ha muci utora mutitu ni ndurauzu na nguma mutitu ngaienda na ni uya tiriri njamba itu haro ya family ngenje mundu atiga ya mwiriga riu koguo ni ndamba gutigeno ya Nairobi njamba ngero eno ya Karura tondu riri wambetha kuhangania na ni ya muci tondu riri hauta kurwa eno ngakora gutire muci ngacoka njinuke kutoke gwati na wira wakwa ni murakiguo na andu itu ninge ndigekihota gwika maundu mothe ndigukihoma Zogema mwashimiwa nikio hayo igiriki ucio ndirarega no ndigukihoma kisija ndukitetere hau mwana umwe atakirwe maundu mothe kengwire he handu watoina mani uguo no riu riri no haithuru njamba ya mohoro nĩ kaba kwaria ma wa mwega wa muru kwaria ma no kiure kire wajiko wa Nairobi ya uria ri ni murehetete muno na murehetete muno ni mugwite special sitting ya kwariria kuhagura governor na ni wajiko euregi atiriri hindi ya maundu make mabati kwaririo ri na mabati ukona makigutheri-ini ri aheshimiwa matironeka undu uria wone atiriri uhoro wa kurora ugitiri thiini wa Nairobi ri tuge kwina njira nyingi muno ta gutigirira ati utuku matawa ni mekirwo kana gutigirira thigari cia kanju na thigari cia National Police Service ni maranyitana nigetha makorwo magika patrol thiini wa muci wa Nairobi no ni makiria ma mothe thina uyu haria hothe uraima no haria ateti na atongoria mahimbirie nyanake metagwo goons hau riu niho thina wekire atia riria monire ati no makorwo magiuka muciĩ munene wa Nairobi matakurio ni mundu na meke uria magwika atia mekuona riu tondu gutire maandamano ri kwaya ukorwo no ngeni icio ciraruta wira ucio muciĩ wa Nairobi tondu no ucio taretigira koguo ni kaundu aneka na kuhitia muno mweshimiwa ni muthenya barigici ati na riko ni utuko ni tungiruga atiriri ni wikorire kona njuru ri mathaa maria matagirire na ni ugwati munene muno tondu na thutha ucio turacokire tukiona biashara kurerikana barabara-ini ya Kimathi Street igithii ikihurwo gugitunyanwo na njuge ugitiri wa mbere wagirwo gukorwo ukihewa Kenya kana ikaria Nairobi makiria no he maundu mekagwo tondu wa honge iria cie guku iru kwina UN kwina UN Habitat na ni muciĩ munene wina maundu maingi tugagwa tuika maundu ni tondu wacio twambe tuike maundu ni tondu wa ugitiri witu ithuene maundu maya mangithii uguo ri
na muciĩ wa Nairobi wĩrĩkane atĩ nĩ koragwo no tunya na gũtirĩ na ũgitĩri ona mabũrũri marĩa marenda kũrehe embassies ciao gũkũ kana ona honge iria iroka gũkũ cia UN rĩ no makorwo na gatithio maige gũkũ tũtingĩthiĩ koguo nĩ kĩũndũ gĩa Nairobi na nĩ kĩũndũ gĩa gĩbũrũri koguo nĩ kĩagĩrĩirwo kũingĩrĩrwo nĩ National Police Service. Mweshimiwa ndeto ĩngĩ tũthiĩ kũrĩ mwena wa mbere kĩboi rĩu kĩna Moses Kuria rĩu rĩ na ndeto nĩ yũkĩte horo wege Maina thutha wa kwĩrĩkana atĩ kĩama kĩa DCP nĩ maiguithanĩirie na kĩama kĩa DP marogamie mũndũ makũrĩa mwena na kĩama kĩa bus marogamie mũndũ tagwo Newton Karish okorwo akĩng'ethanĩra na ũcio wakorwo kĩmwĩta hau Muthende etagwo Leo Muthende ũmũthĩ okay njuge atĩrĩrĩ niĩ wa mbere ũrũmwe wa mũng'ethanĩro hau nĩndĩronire nĩ ũrekire kaũndũ kagĩrĩire to kũrũgamia andũ nĩgetha gũtikorwo na ngumo atĩ nĩ mwarũgamia ũndũ ũrĩa wa bata nĩ kũrũgamia mũndũ na gĩtĩ kĩu gĩũke tondũ gĩtĩ kĩarĩ gĩa kĩama kĩa DP kĩama kĩa mũndũ gwĩtwo Mũturi no wega anengerwo candidate wake nĩgetha arĩkĩre no ndeto nayo nĩ rehetwo arĩ mwarĩ kũrĩa Embu atongoria aingĩ matongoria ya Mukuhi marauga atĩ riu Eliwaro megũkuona gĩboi ona the independent gũtirĩ ũhoro nĩ rĩu kĩnjagwo ũrĩa mwene akiuga hihi ndeto ĩno rĩ Gachagua we mwene rĩ nĩekũhota kũhoria makome maya nĩekũhota kũharia tondũ wa rĩmwe andũ maragia na emotions no anyita na ma feelings no ũndũ nĩ atĩrĩrĩ DCP ĩngĩona gĩtĩ kĩu rĩ na yona gĩtĩ kĩu gũtigĩrĩrwo atĩ mũng'ethanĩro nĩ waharagana rĩ gĩtĩ kĩa MP kĩmwe gĩkorwo atĩ nĩ kĩaharagania mũng'ethanĩro hau atĩa twĩ hamwe koguo rĩ niĩ kũringana na niĩ kĩama kĩa DP nĩkĩo kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩka atĩa gĩkĩrehe gĩtĩ kĩu na njuge nĩ gũkorwo na ũrugarĩ mũnene mũno wa gĩũteti kũrĩa mwena wa Mbere North nĩ ũrugarĩ mũnene mũno tondũ fire si fire noma si noma rĩu we no mũhaka akĩrehe gĩtĩ na niĩ ndirona akĩrehe gĩtĩ no arehe gĩtĩ kĩngĩ o gĩothe no gĩkĩ kĩa mbere ndirona gĩkĩritũ kũrehe na no wega Muthende akĩgeria ũrĩa gĩka atĩa angĩgĩka o kĩrĩa akona nĩkĩo gĩake no ndĩraiga andũ a mũng'ethanĩro mangĩaga gĩtĩ gĩkĩ nĩ makorwo matumĩtwo kanua na nĩ makwaga bonga points na mweshimiwa nake lore ya Kuria rĩ nĩ ĩrĩkũ Moses Kuria rĩ kana interest yake nĩ ĩrĩkũ interest yake gũkorwo atĩ nĩ acomoka rĩmwe na nĩoka Moses Kuria rĩ we nĩ mũteti woma na mũbangi wa ndeto cia gĩsiasa na nĩ akĩrĩ kĩama gĩkĩ gĩake nĩ anengerire ũrĩa ya CCK na kĩama gĩkĩ gĩikũrũka gĩkĩambataga gĩkuo gĩtirĩ kuo twĩ hamwe na rĩu nĩ akĩnengerire gĩboi tigiti wa kĩama gĩa CCK na nĩ kuga gĩboi nĩ akũgeria tondũ Kuria nĩ akũmũteithia Kuria no arĩ kaũndũ ga gwĩka siasa na nĩ mũndũ wĩkindĩrĩkĩte mũno guoka nĩ wethi na campaigning yake ya na horo wa campaigns koguo Kuria nĩ gũkorwo na mũng'ethanĩro mũnene mũno no ndaigua mũkiuga Kuria ndangĩũrĩra kĩruru gĩa gũkorwo nĩ etanĩtio na wathani ũrĩa wĩkuo kĩũria gĩgokĩra haha nĩoka araumire thirikari-inĩ kwĩna mũndũ na candidate ũrarehwo nĩ kĩama kĩa UDA na nĩoka nĩyo candidate ũrorekanaga taranyitwo na igũrũ na DCP then hihi nĩ kuga relationship yake na president ndĩrĩ hamwe abera njuge atĩrĩrĩ nĩ historia atarĩ thirikari no ndarĩ thirikari-inĩ koguo no eke no eke ũrĩa wothe angĩka atĩa angĩhotithio nĩ harĩ irio cirugagwo ũkareke njikie magũrũ toguo rĩu nĩ gwĩragwo atĩrĩrĩ gũtirĩ mũkanyekanyagĩra ĩrĩa ĩngĩ rĩu CCK ndĩngĩeterera ĩgĩkanyĩrwo nĩ UDA na Kuria angĩona gĩtĩ kĩu ndiĩ kana no tũikare gũkũ Mount Kenya ndiũĩ kana no tũikare tondũ rĩu maũndũ no macenjie ona rĩu revival yake ĩkorwo igũrũ mũno na andũ arĩa maramũtĩka serious rĩu no mamũtĩke more serious gũkĩra ũrĩa marekaga atĩa na nĩndĩronire rĩu nĩ ebangĩte na njĩra nene mũno hihi mweshimiwa nĩ kuga atĩ ũrenda kuga angĩona gĩtĩ gĩkĩ kĩa mbere na tigiti wa kĩama gĩkĩ gĩa chama cha kazi ndama cia kĩũteti no cicenje no cicenjie harĩa andũ mamũigĩte rĩu gĩkĩro no kĩambambatĩre na no eke ũndũ wothe ũrĩa angĩhota gũkenia andũ a mbere nĩgetha egwatĩre gĩtĩ kĩu tondũ rĩu nĩ agakorwo agĩethwo nĩ ahũthũ
gutiri undu muritu bata ni kugeria Mweshimiwa tugetiria ha no na riu ona UDA ni nditoiga Maina mwanake ucio gwitwo Muthende onake twakirio ku tutinaiga giti kirathie na ng'anie tondu ithu na tutikire ikari a Embu kana mbere no kurwa turarora ni uko no shindani munene muno gatagati ka UDA gatagati ka UDA nigetha no menya ati chairperson wake makwimite ku na kiama kia DP na kiria gitanagio na Muturi na riu kuria ni akiingirira no ni ndirona ndikuga no ukarigia ni kiama kirigu ikarigia no ngwiciria ni mwarora uguo ni murona ni kiriku Mweshimiwa turi aria njarie kura ite iraikio ni tukamenya mutho ciika kirucini ruru no ni tukirora riri wangirora matu ni umenya kana ni gukura he ukaga ne kaona ruho na ni ukamenya kana ni gukwara ningi muthenya mwega wonekaga rucini ni kuria mathara Mweshimiwa tu hamwe ni kuri ihahora iguru no ndikwenda kwaria njirwo ati ngatuhuka na ni kuri ngoma ciaka ciukaona hindi ya ruho ru Mweshimiwa tugitiriha gatheti omuthira kurekio rihoro Maina ni gathwa gacagua ni kingmaker kana kingi na wa keri kuria tweka atiri gathini ako ni akotakia ndera muruto Kalonzo wa Musyoka hindi akora tweka nake mwaho kana mwaho wa Jubilee naguo uratirikire murutago Matiang'i na maya mokete ri kura tweka ati rigathe kiugete we niwe the best wa kuhamurithia president no agithia na mbere kuga uguo ri kwatuga ngoro yake ri na Kalonzo na Kalonzo ngoro yake nake mutongoria wake makianyu ri ukerikana ngoro yake ina mundu ugwitwo Matiang'i agakionekana tari we mwene uthi kana no wa fefe yambe njuge ati yani ruthu ni tukinyire handu ha uthima ngoro cia andu ni tutukire maragitari ni mweshimiwa no watwira ni ni kiama kiriku gikarigi ruku ona ndarora no ru ni ndikwaragia uhoro wa ngoro kwona utikwaragia uhoro wa ngoro riu hau ni muradukania ati ngoro yake ngoro ni kamutitu gatatonyagwo uguo gatumanu riu ri hau tu tuma tuge atiriri muthuri ucio ni arutite wira bamwe gatawa muru andu aria maigite ahagurwo ni athinekana ngwicirio muthi ni meciragia keri na njuge ni kuringana nani ta muikari wa guku mucii wa Nairobi na mundu ungienda gicuka gicoke na mundu ungienda riri wa Nairobi ucoke na njira nene no muhaka twibange na njira nene muno tugwibanga na njira ya gutigirira atiriri ni twabanga ciama citu andu a DCP mathie mebange na ithuĩ andu a Jubilee twibange ona twang'ethania reke tung'ethanire na njira ya ni mugatiganira riu tutikakihanika toguo kwahanika kuria gundu gugwitwo Embu mbere we ni mawiku no ndungiona koguo ri ndungiona we igate herang'ania no njuge atiri mundu akahingiririo na kiama giake ona kiama gia Kagondu kiama gia tuburi gia tugombe ithuothe tukorwo o mundu haria ngoro yake irenda gukorwo iri ithie ho he kaundu Mukuhi kunjirite ati mwene Kibeti ni ari uge muingi muno kwa kinya ni siasa ni riu ri uguo niguo kuri uguo niguo kuri na njuge atiriri na ni ari demands ciake no riu no cio no moka iko ci logical tu hamwe ona kigagirira to ningi riu ndungikigirira beti ni getha ikihie kana igicure no haria mugwite horo wa Kalonzo hau hatingikorwo he hathuku muno ni tondu wake koguo nawe ngoro yaku ta guthima nawe uri mwena ucio Mukuhi ndungithima ngoro yaku tutikari horo wa ngoro yaku ni kamuthitu rwanyita no uthimire miario yako uria ndiraiga tondu iraima meciri no miario nayo ri miario ni rauga ati ni mathabu mekagwo siasa ti kubahadisha Kalonzo akamba kurio atiri be uroka na kura cigana iwe Matiang'i ri cia kuona ni ikinyite mitemwe ena shukura cia Western Sugar wathi atia icio ti kura ati mungirahira icio ikoragwo ci no mai matherũ uria makoragwo ma ni tondu wake riu tungirwa mwena ucio ni mari kiama kia ODM ni mari kiama gitagwo kia mbolea ni wakiona giki kia thumu DAP yes ni mari kiama kingi gitagwo gia Ford na ni Ford Kenya na no kuri UDA kuku kwina ciama ta 10
twanyita koguo kura cia ikoragwo ciĩkĩte atia inyagĩte ũguo tondũ wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Trans Nzoia rĩ governor nĩ wa DAP-K nĩguo wathiĩ Bungoma rĩ governor nĩ wa Ford Kenya wathiĩ kũndũ Vihiga rĩ nĩ ODM wathiĩ gwa Kakamega nĩ ODM wathiĩ Busia rĩ nĩ ODM rĩu koguo gũkorwo kũhana ũguo ti andũ mangĩkĩra irebe rĩmwe na no ningĩ tũngĩaria ũhoro wa Maraba nĩ ukuona Marara we araiga no mũhaka DCP nĩgĩ na kĩ nayo DAP-K ĩkaiga no mũhaka wĩke atĩa na candidate no niĩ kondorio rĩ Marara reke anengerwo eke ũrĩa kwenda na Maraba atigĩrwo nĩ atigĩrwo ũhoro niĩ reke nginyie hau na njokeria thikĩrĩria itũ ngatho na ndĩmere ithuĩ ithuĩ tutemaga na kanua ona ithuĩ harĩ o kaũndũ twathoma nĩ twathoma ngoro yaku mũtingĩmĩthoma tondũ ĩ haraihu mũno na inyuĩ koguo niĩ ngĩcokia ngatho na twĩhoke na tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Mwathani atĩ maũndũ nĩ makwagĩrĩra na mĩaka ĩyo yakĩrwo ĩgĩtigarĩte ĩrĩ gũkorwo atĩ harĩ ũndũ mũnene ũngĩkĩhanĩka no niĩ kũringana na niĩ ndirona na ndirona tondũ ndirĩ na maitho na nona ndĩna mana ndarora wathani ũrĩa wĩhotigĩtie budget ĩmwe nĩ atĩa mangĩka mũnene ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ sekondi 10 warĩrie itonga ciaku ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ ona ciama na morio nĩ ibataraga preparation ngĩrĩkia rĩ njarĩria aikari a gũkarua ndĩmere atĩrĩrĩ Lake Victoria yanyu nĩ tũkũmĩrũĩrĩra mũtitũ wa Karua nĩ tũkũrũĩrĩra tondũ nĩ twĩtigĩrĩte kũnyitwo nĩ kĩrumi kĩa Wangari wa Maathai nĩ gũkinyia hau thengi mũno mheshimiwa na he mũndũ anjĩra atĩ ũmũthĩ nĩ mwatindĩka mheshimiwa ti gũtindĩka nĩ kwaria mwakĩndindĩka na ndĩkĩrĩ o haha ndũgĩkĩrĩ nja nake ũcio tago Kamau kwĩna makongo nĩ ageithĩke na mũthuri etagwo John wa suburbs kuna mwana wa Gĩkũyũ na akanjĩra kũgeithia mũno makĩria ndageithĩka wega na no wega ũcio wakĩndetera rĩngĩ mũtikanakĩndindĩke ndingĩ mũno ũtigatindĩkĩte tũthiĩ mohoro-inĩ kĩbija